turugame tugoce Mwathani. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene we wa magegania. We munene we wa magegania. We keoti we wa magegania. We keoti we wa magegania. Wabarario we wa magegania. Wabarario we wa magegania. We mutheru we wa magegania. We mutheru we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Twagotea we wa magegania. We keoti we wa magegania. we keoti we wa magegania. Twina gatha ni undu wa muoyo. Ona ningĩ thayũ wa ngoro. Nĩkĩo tũroiga nĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩkĩo tũroiga nĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũgate ũgima wa mwĩrĩ. Tũgatũhe thayũ wa ngoro. Nĩkĩo tũroiga na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũgate mũthenya mwerũ. Tũgatũhe hinya wa ngoro. Nĩkĩo tũroiga na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩkĩo tũroiga na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndirenda na Ngai ta ũyũ, ndirenda na ũngĩ, ndirenda na Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirenda na Ngai ta ũyũ na nĩarakwambararia ũguo nĩguo ekaga. Ndirenda na Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirenda na ũngĩ ugaga na ageka. Na nĩaragũikia mbere ũguo nĩguo ekaga. Ndirenda na Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Hallelujah. Ndirenda na Ngai ta ũyũ Ugaga na ageka. ndirenda na Ngai ta ũyũ, ndirenda na ũngĩ, ndirenda na Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirenda na Ngai ta ũyũ, ndirenda na ũngĩ. Ndirenda na Ngai ta ũyũ Ugaga na ageka. na nĩaratwambararia ũguo nĩguo ekaga. Ndirenda na Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirenda na Ngai
maisha yangu. Anafanya nini maisha yako? Kia maisha yangu. Anafanya nini maisha yetu? Kia maisha yetu. Anafanya nini maisha yako? Kia maisha yangu. Anafanya nini maisha yetu? Kia maisha yetu. Anafanya nini maisha yangu? Kia maisha yangu. Oh Yahweh, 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 Yahweh. oh Yahweh, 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 Yahweh. oh Yahweh tumwinue, Yahweh, Yahweh. oh Yahweh tumwabudu, Yahweh, Yahweh. oh Yahweh, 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 Yahweh. oh Yahweh, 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 Yahweh. hallelujah, hallelujah. Amen. Keitohoe nitwagutia na nitwagukumia kiroko giki kia umuthi ithu itu wa matuini nitwakwiraga ni wega Jehova Ngai ni tondu wa uguo raranirie na ithu tuko mugima Ngai na kwaruka kurio gukia waringaringo umwe witu wa mwiro ekibari giake tware Jehova. Thank you kigongona kia matuini ni tondu wa ithui wa murania na mihango ya thino Jehova watuhe rutha tuke nyumba-ini yaku Ngai na nigetha tugucokerie ngatho iguru ria maundu maingi na mega Ngai mario twikire kiumia kiu kirarikirie kuhituka Jehova. Ithu wa matuini gutingiagite maundu mangiturutite thino Ngai gutiangigite maundu mangiturutite wega-ini waku Mwathani no mau mothe ni ugutugitirite Jehova Ngai nikio nitukite kiroko kia umuthi gukwira ni wega kigongona kia matuini twakineana mundu wothe uri giikaro giki moko-ini maku Jehova tukihoya kurathimo na kuigwira tha ni we Ngai uria ukite atitikanitie tikira kumwaura Ngai uria ukite arwarite Jehova tikira kumuhonia muthamaki mothe Ngai witu tuoka kumatiga mutharafa-ini waku kigongona kia matuini na nigetha Mwathani utwaure ni tondu Jehova rire rothe twagukaira ni ukaga na ni utuiguaga muthamaki wa matuini gikorwo hamwe na ithui Ngai kuma tukiambiriria service ino Jehova wa matuini utwarane na ithui Ngai undu wothe tugwika gatagati-ini ga service ino Jehova Ngai reke twike tutongoretio ni roho waku mutheru ithui wa matuini Ngai maundu mothe twamaiga moko-ini maku Ngai tukihoya kira kiambiriria gitagati ona kirikiriro kiega na ni thiini wa ritwa rĩaku nĩna mũruguo Jesu twahoya ningĩ twacokia ngatho amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atume ũtũre. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ningi ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni twagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni twagirire twikage hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno toria twagirire gwika na ningi guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mere itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge uu. Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia twititie njira yaku tugaturura tamburi ciurite ni turumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio ni twihitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na ni twikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itire na handu itarwarite no riri Mwathani tuigure tha ithui hianya mariku ngaikirira aria mekumbura mehia mao haria maherete ucokie kuri we o ta uria weririe andu na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamure rigocagwo. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwe no makirienda atige waganu wake uture muoyo na ningi uria weheragia mehia ma ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie andu ciire andu ake aria maherete
ati makirirwo mehia mao na mehererio niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro wake mwega na mutheru matari na mathangania ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuko maitu maria matigaire etuike miageriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tuge ihoya ria mwathani the witu ri iguru ritwa riaku ni ria murwo thamaki waku uria wendete we ni wikagwo guku thi o turia wikagwo ku iguru ti o muthiristu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o turia ithuĩ tuogera aria matwihagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tuhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene mwathani tumũrĩirwo mũcitũ Ngai ũha ũtũhonokie ithe witũ arogocwo ona mũriũ na roho mũtheru kĩambĩrĩria gocoi mwathani ke tuikare thi tuigue tugithomerwo ithomo ria mbere thani agocwo ithomo ria mbere ni tukuriona thiini wa ibuku ria atirĩrĩri bũrũri murango wa 6 twambĩrĩrie 1 kinya 10 atirĩrĩri bũrũri murango wa 6 1 kinya 10 namba cia kuona na ihenya ni 301 301 Ningĩ ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7 nao Amidiani makĩhota Isiraeli o kũmahota nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩenjera marima irĩma-inĩ ona igĩthondekera ngurunga ona mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu nĩ ũndũ wa andũ acio a Midiani na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makorirwo mahandĩte irio Amidiani magĩgĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Amaleki ona ciana cia mwena wa irathĩro magĩkĩambata makahũrane nao magĩkĩamba hema ciao mamang'etheire magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe ona nginya Gaza nakuo kũu bũrũri wa Isiraeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũria mũndũ ona arĩ mbũri kana ndegwa ona kana ndigiri nĩ gũkorwo nĩ mambatire kuo na ũhiũ wao ona hema ciao magĩgĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ nĩ kũingĩha andũ acio o ene ona ngamĩra ciao matiatarĩkaga nao matonyire bũrũri ũcio nĩgetha makawanange biũ Aisiraeli magĩkĩhinyario mũno nĩ Amidiani acio nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩkaĩra Jehova na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaĩire Jehova nĩ ũndũ wa Amidiani Jehova agĩkĩrekia mũnabii harĩ ciana icio cia Isiraeli agĩgĩciĩra atĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri ona ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo na ngĩmũhonokia moko-inĩ ma Amisiri ona ma andũ arĩa othe mamũhinyagĩrĩria ngĩmaingata ngĩmwehereria ngĩcoka ngĩmũhe bũrũri wao ningĩ ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu mũtikanatĩe ngai cia Amori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũire no rĩrĩ uge wakwa mũtiaũiguire gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa mwathani ngatho kũrĩ Ngai thank you rĩrĩ nda nĩ tondũ wa gũtũthomera ithomo wega ke tũigue kwaya kĩgatha Ngai na rwĩmbo
Thank you choir nĩ tondũ wa kũgaca Ngai wega tũigua ithomo rĩa kerĩ. Kanitha Mwathani arogocwo. Ngai witũ akumio. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa buku ya Luka 23. Luka 23. Twambĩrĩrie kamũhari ka 44. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,200. 1,200. Tei tuthome. Na gwakinya na gwakinya ta thaa 6 gũkĩgĩa na nduma bũrũri wothe o kinya thaa 9. Naguo ũtheri wa riũa ũgĩthira. Nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũkana na gatagatĩ. Nake Jesu akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, awa nĩ ndakũnengera roho wakwa o moko-inĩ maku. Na arĩkia kuga ũguo agĩtuĩkana. Nake mũnene ũrĩa wa athigari 100 ona ũrĩa gwekĩka agĩkumia Ngai akiuga atĩrĩ, kaĩ ti-itherũ mũndũ ũyũ oima mũndũ mũthingu-ĩ. Na andũ othe a kĩrĩndĩ arĩa monganĩte kwĩrorera rĩrĩa monire maũndũ macio mekĩka makĩinũka makĩhũrahũraga gĩthũri. Nao arĩa othe moyanire nake ona andũ anja arĩa mamũrũmĩrĩire moimĩte Galili makĩrũgama haraya makĩrorera maũndũ macio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Thank you. Nĩ wandũ wa gũtũthomera wega. Tũrũgame ithuothe tũrorete mũtharaba tuge wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo akĩhaicio igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akaima kuo oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe na ihoya rĩu rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane,
na tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũtharĩkĩirwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mukui aitũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ hĩndĩ njagĩrĩru praise team mũke na nĩgetha mũtũhe nyĩmbo cia kũgoca Ngai ona cia gũthathaiya. Kanitha Mwathani agocwo, tũrũgame tũgoce Mwathani. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, haleluya Jesu Kristo. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, haleluya Jesu Kristo. Haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo. Tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo. Tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo. Hey!
Akogosa idarere amore maende matana noga. Akogosa idarere amore maende matana noga. Togere otoge tanagia na uibe wa maroma ito. Togere otoge tanagia na uibe wa maroma ito. Akogosa idarere amore maende matana noga. Akogosa idarere amore maende matana noga. Emanene maondo matare monua mwathani monene. Emanene maondo matare monua mwathani monene. Akogosa idarere amore maende matana noga. Akogosa idarere amore maende matana noga. Yesu. Oh, amilele Mungu wa baraka ni nani? Amilele Mungu wa baraka ni Yesu. Anazungukia maisha yangu. Azungukia maisha yangu. Anazungukia maisha yangu. Azungukia maisha yangu. Anazungukia maisha yako. Azungukia maisha yangu. Anazungukia maisha yetu. Azungukia maisha yangu. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, tumwinue. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, tumwabudu. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, anaweza. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, amilele Mungu wa ushindi ni nani? Amilele Mungu wa ushindi ni Yesu. Oh, amilele Mungu wa ushindi ni nani? Amilele Mungu wa ushindi ni Yesu. Anafanya nini maisha yangu? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yetu? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, tumwabudu. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, tumwinue. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, anaweza. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
Baba, tutingihota gugucokeria wega waku Mwathani, no nĩ twakũhoya hĩndĩ yothe tũgũkwambararia Mwathani ũtũiguage, na toguo tũkũina Mwathani, tũkire nyũmba yaku tũkwĩre nĩ tũkenaga nĩwe, amu haha tũkinyĩtie nĩ hinya waku, korwo nĩ ũũgĩ witũ na gũtaũkwo tũtingĩhana ũguo tũhana, no nĩ ũrĩ wega mũingĩ mũno. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ tũtuire matigari maku Ngai tũke nyũmba yaku, tũkĩmenyaga kwĩna ingĩ mũno mũno mekwenda gũkorwo ta handũ ta no matingĩhota, amwe nĩ kũhatĩkwo nĩ maũndũ ma thĩna ũrĩa mahatĩkaga mũndũ, moritũ ma thĩna Ngai, angĩ nĩ kũrwara Ngai Ithe witũ, na harĩa marĩ marauga korwo no mahote matikauma nyũmba-inĩ yaku, ithuĩ ndũkanareke tume wega-inĩ waku Ngai, reke tũkwĩhokage hingo ciothe, tũganage mawĩko maku, twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa mawĩko manene ũtwĩkĩire, makĩria gũturĩria mbura ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya kahinda karaihu Ngai, bũrũri witũ Ngai ũkonanagio Ngai o mũthenya maũndũ matagĩrĩire ma ng'aragu na nyota, andũ magĩkua nĩ ng'aragu Ngai Ithe witũ, no nĩ ũtuonetie hinya waku na ũgatuonia ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, na wĩna irathimo nyingĩ Ngai, na gĩkĩ nĩ kĩonereria Ngai, ona maũndũ marĩa tũragerera maritũ, Baba ũrĩ ona hinya wa kũrehe mohũthũ Ngai mĩtũrĩre-inĩ yitũ, arĩa Ngai Ithe witũ mawĩra mao macokete na thutha, arĩa Ngai Ithe witũ mena mathirĩ Ngai matahotete kũrĩha, ũguo noguo gũtũhotithia kũrĩha maũndũ marĩa mothe matũritũhĩire na moritũ mothe Ngai, angĩ Ngai Ithe witũ ona ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũtirĩ tũramenya kana ciana citũ nĩ igwĩka kĩgerio kana ona cieka-rĩ ikũrora kũ, reke tũtũrie mwĩhoko harĩ we, atĩ Ngai Ithe witũ ciana ona cieka kĩgerio no igũthiĩ na mbere gũthoma, nĩkĩo ndaneana athuri aya me moko me nyũmba-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa twĩtanĩtio nao matanahota gũka Ngai, amwe nĩ kũrwo nĩ hinya, ithuĩ athuri arĩa mokire macemanie nawe Ngai ndũgatũhithie ũthiũ waku, rora mĩciĩ itũ, rora mawĩra maitũ, tũtingĩhota tondũ tũrĩ athuri tũkũhotithio nĩwe, atumia me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona angĩ matanahota gũka nĩ maithori marĩa mena ngoro-inĩ ciao, ithuĩ tũhotire gũka Ngai-rĩ, twetia hinya kuma kũrĩ we, nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete, nĩ tondũ wa athuri ĩrĩa ũtũhete, nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete, matingĩhota kũrũgamia mĩciĩ yao na ũgĩ wao na hinya wao, nĩwe Ngai Ithe witũ gũcokeria ngatho, na Ithe witũ igue kũhoya gwitũ, mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ, ihoya rĩrĩa ategete kũrĩ we na rĩrĩa arehete kũrĩ we Ngai, ndũkareke acoke ũtamũcokeirie, no ũmũmĩrĩrie na hinya waku, Baba mwega na mũtugi, ona mwanake na mũirĩtu, o nyũmba ĩno Ngai, na nĩ okire gũkaine tondũ wa ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ, ndũkareke acoke oro ũguo Mwathani mwega, tũra nĩwe mwĩhoko witũ, na makĩria Ngai no tũkũnengera bũrũri ũyũ witũ, Ithe witũ nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa mbura, twagĩkũnengera atongoria bũrũri ũyũ Ngai, ũmatongorie na matongorie bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ magwĩtigĩrĩte, ũhoro wa mwĩyendo Ngai na gwĩĩkĩrĩra Ngai gũtikoneke thĩinĩ wao, makwĩnyihĩrie na nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ, gitĩra bũrũri ũyũ Ngai kwĩ mogwati maingĩ, na makĩria Ngai no tũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ tũrona hĩndĩ mataũni-inĩ maitũ kũrarĩ na wĩkinaĩ mũru, andũ magĩtunyagwo nginya mũthenya barigici, Baba Ngai he honge cia ũgitĩri, no agitĩri thigari matingĩhota na hinya wao, no mahotithirio nĩwe, ona acio marananga andũ aku ũmagarũre mekage maũndũ marĩa mega, marutage wĩra marĩa gethithino yao, Ngai Ithe witũ gitĩra bũrũri witũ na matũũra maitũ, na nĩkĩo Ngai Ithe witũ twenyihia mũno, na mabataro maitũ mothe Ngai nĩmo twatega kũrĩ we, tũgĩkwambara na tũgĩkũgoca na nyĩmbo, tũgĩkũhoya Ngai, na arĩa ũringĩire ciama tũgĩgũcokeria ngatho, nĩkĩo twahoya na no tũgũthiĩ na mbere tũgũkũhoya rĩrĩa rĩothe twĩ nyũmba-inĩ ĩno, gĩtwarĩrie na kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda, na Ithe witũ amũkĩra igongona ritũ rĩrĩa rĩkuma ngoro-inĩ citũ, na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Baba
Kete ko no kihanya kwezi lete teka mweko wako okinye hari Ngai turikiririe na ihoya riu ria mutheru Kristo Ngai mwene hinya wothe uria utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranire ati hindi ndweri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhigirie riu mwathani na utuhe ithwe ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku macio ma tene na tene Mwathani arogocwo Jesu itu anenehe Ngai witu ni mwega na hindi ciothe hau niho tugukinyia gucukura gwitu kwa rucini rwa umuthi ni tukuria uria wina matangatho kia tutangethere Mwathani akumio murega rucini rwa umuthi ona ni ndi mwega na ndi muhonoku ngakenera Mwathani ni gukorwo ni atuheire kamweke tuke nyumba-ini yake na ni ngumenya ni tukurathimwo ni gukorwo tutigiuka maguru-ini ma Mwathani tume o uguo utheri njoe kamweke gaka ndimunyite ogeni handu-ini ha area dean witu na kiama gia PCC muigwe muiganeire na hamwe turi hamwe no tunyite mugeni ugikorwo thomete na ithwe ugikorwo wi mugeni kanitha-ini wa St Mark's Mukui no twende kumenyana nawe no urugame tumenyane nawe ugikorwo wi mugeni ugikorwo ni tushereire koronania umuthi tutire na ageni no ni tukuona ni twanyiha muno turi na githomo kirathi na mbere kiambiriirie thainya kia retirement Archdeacon witu Venerable David Nyoro nyararitayo umuthi na nikuo area dean witu ari na le leaders amwe aitu na nituragatha Ngai ni tondu wa kumuhe kamweke kau aratutungatire ithe no tugire arathimo ni Mwathani neko wega agithi ngathi wengi ni gukorwo retirement ikoragwo ikirathimo kinene kiumia giki giguka ni tugakorwo na family thanksgiving service ino ni tumianireire hau mbere na tukamenya ni turoka gucokia ngatho na tukirora mwaka uria uthiite ona miaka wengi uria ikihetukite twina gitumi gia gucokia ngatho na ni ndiramenya ni tugoka na tukena families citu ni gukorwo ni thanksgiving ya service ugikorwo ina mwana kana family member uthomaga kanitha ungi gaka ni kahinda kega tuke tuthome hamwe na tugakorwo twina service imwe iria ikanjia 3:30 na thutha wa service ni tukaheo gia kuria hamwe tugakorwo na lunch na ni turoria tondu kaingi mundu eta family members ni athia kurugira family yake twitikire tukaria lunch ino iharireirwo ni tondu wa kanitha ria tuoka turi family imwe ni tugoka turi hamwe na twakenda ku meet members of family mathaa macio mangi tukatuika ku meet machine thutha wa lunch ni tondu wa namba iria tura expect gakorwo yukite inene reke tugetuika agwitikira gu park ngari citu parking ino ikia giki kingi nigetha tukaiganira wega tuoka reke tugatwara ngari mwena ucio nigetha tugatuika akuiganira wega Mothers Union Department ni maratumenyithia members Mothers Union magathoma guku kanitha-ini muthenya wa Wednesday 9 na hindi yo magakorwo na fellowship noguo makahaririria rwimbo rwao ruria makaina Sunday hindi yo twina thanksgiving service department ciothe ni cirerwo cihariririe ni tondu wa presentation muthenya ucio wa Sunday ino eroka Sunday school department mena kimenyithia maratwira ati ni magakorwo na retreat ya ciana na arimu wao a Sunday school retreat yo ne ya mweri
mũgwanja mweri wa Dithemba, na mwana nyararĩhirwo 500. Nĩ maroria Sunday school friends, nĩ kũrĩ arata Sunday school, na arata acio Sunday school nĩ marorio matuĩke a gũ-sponsor kana kamwe kana twĩrĩ retreat-inĩ ĩyo. Ona aciari nĩ marorio magatuĩka kũrĩhĩra ciana 500, na 500 maya 5 nĩmo magakĩtĩra maũndũ mothe, na nĩ maratwĩra atĩ mweri 2 nĩguo mũthenya wa mũico wa gũkorwo tũkĩrĩhĩra ciana icio. Kama nĩ marerwo nĩ magacemania Saturday thaa 11 Juma ĩno ĩgũka mweri 26 kama nĩ magacemania, na nĩ magatuĩka onao a kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa Thanksgiving service, makĩharĩrĩrie rwĩmbo rũrĩa makagoca Mwathani naruo. Notices iria ndĩnacio haha nĩ nyingĩ, na tondũ nĩ nyingĩ ngwenda mũcithikĩrĩrie, na mũndũ ũkĩigua notice ya mũhutie na rĩmwe ndĩna gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no atuĩke wa kũrĩrĩria thutha wa gĩthomo. Nĩ notices citiganĩte. Family ya Gideon Muigai Gatonye nĩ maratwĩta harambĩ ya gũteithĩrĩria Gideon Muigai Gatonye kũrĩha bill ya thibitarĩ ĩrĩa yatuĩkire ya gũkorwo ĩnene kũrĩa Kĩjabi Mission Hospital, na harambĩ ĩyo ĩgakorwo ĩkiumia gĩkĩ gĩgũka mũciĩ kwao Gababa thaa 8. Bill nĩ ya mirioni 1.5. Nĩ tũramenyithio nĩ Anglican Church of Kenya Diocese of Mount Kenya South atĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka Reverend Benson Bogwa Kimani nĩ agatuĩka wa gũkorwo arĩ na service ya retirement na gũcokia ngatho kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St Nicholas Gaita Parish thaa 4. Tũrĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte kũrĩa Emmanuel Church Kikuyu Parish, nĩ kanitha ũmwe witũ wa Anglican Church of Kenya Diocese of Mount Kenya South. Maratũmenyithia atĩ mena program ĩretwo God's Masterpiece Girls Mentorship Program, ĩrĩa ĩkanjia mweri 8 kinya mweri 12 Dithemba. Ĩno nĩ program ya airĩtu arĩa mena mĩaka 11 kinya mĩaka 19, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo hau, aciari arĩa mena tũirĩtu nĩ mũkũgera notice board-inĩ mũrore kĩmenyithia kĩu tondũ nĩ kĩmenyithia kĩanyu. Harĩ na program ĩngĩ oya Diocese ya Mount Kenya South. Ĩno nĩ program ya ACK kama Kabete Archdeaconry. Maratwĩra mena program ya kũruithia twana twa tũhĩ, na nĩ gũkorwo ĩna tũndũ tũingĩ raria. Ũgĩkorwo wĩna kana ga kahĩ na no wende ũgatwara program gũkũ, kwĩna program ĩyo ĩno ĩbangĩtwo nĩ Kabete Archdeaconry. Program ĩno ĩgakorwo ĩgĩkĩka kũrĩa Gacio Junior Academy. Nĩ tũgwĩkĩra kĩmenyithia notice board nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka na maũndũ macio merĩtwo hau. Kũrĩ na family ĩngĩ ĩratũmenyithia ũhoro wa harambĩ. Family ya Mr and Mrs Joyfrey Njoroge Muthe kana wa Sifa nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo na harambĩ kwao mũciĩ. Nĩ magakorwo na harambĩ kũrĩa ACK St Peter Kĩrangarĩ Dithemba 4 nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mwana wao Evangelist Winnie Nyoka Njoroge ũrĩa ũgũkorwo agĩthomera theology studies kũrĩa St Timothy Anglican Divinity College. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte kũrĩa county government ya Kiambu. Maratwĩra aciari arĩa mena ciana cikinyĩtie mĩaka 12 na gũthiĩ na igũrũ matuĩke a gwĩtĩkĩra gũtwara ciana ciao ciheo njanjo ya COVID. Magatwĩra njanjo ĩno no maherwo kũrĩa Kabete sub county hospital na thibitarĩ ciothe cia thirikari iria ci thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte kũrĩa Embakasi Ranching Company. Maratwĩra atĩ nĩ magakorwo na mũcemanio kũrĩa Emmanuel Church Gĩkũyũ mũthenya wa Juma. Mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4. Ona kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgwĩkĩra notice board nĩgetha mũndũ gĩkorwo ena bata
wa kumenya details ya Embakasi Ranching Company atuike wa kumenya uria gugikinyira chairman wao. Icio nicio imanyithia tuma nacio na imenyithia cia ikuo ci haha onacio no nyingi ngwenda muthikiririe nigetha mundu agikorwo ahutitio agituike wa kumenya ndeto iyo. Nitukumenyithio gikuo gia Peter Njothi Karomo kana Muto. Gikuo giake kionekire hamwe na mutumia wake ogwitwo Faith wa Boi Njothi. Ni akuria Rwaka turamenyithio muthuri na mutumia uyu ogwitwo Peter Njothi magwirirwo ni nyumba kuria Rwaka na magituika agukua. Macakaya ni marekwo kwa mucii Rwaka bypass na mathiko magakorwo me mweri 29 mweri uyu turi ni muthenya wa Tuesday kwa mucii Rwaka bypass. Hari na kimenyithia kingi gia gikuo family ya Danson Foro Ngugi ni maratumenyithia gikuo kia Bibian wa Boi Foro, mutumia wa Danson Foro Ngugi uria wahurukire mweri 16 mweri uyu turi. Ni maraturia tunyitanire nao githomo kia macakaya kwa mucii Mukui Kagere kwa Magenda. Muthenya wa mathiko ni Jumatano ino eguka mweri 23 na turerwo service ya mathiko igakorwo ikanitha-ini wa St Paul Catholic Church Gikuni kwambiriria thaa 5. Thutha ucio mutigaire Bibian wa Boi nyakahurukio kwa mucii Kagere. Hari na kimenyithia kingi gia gikuo family ya James Moga Jogona ni maratumenyithia gikuo gia baba wao James Moga Jogona ni wa kuria Karura hakuhi na ofisi ya assistant chief. Ni maroria tunyitanire nao umuthi githomo kia macakaya thaa 8. Muthenya wa mathiko ni muthenya wa Jumatano mweri 23 na githomo gigakorwo kanitha-ini wa ACK St John's Karura kwambiriria thaa 5 na thutha ucio ahurukio gwake mucii Kihara. Hari na kimenyithia kingi family ya Stephen Moga wa Tega kana wa Shushu ni maratumenyithia ni maraturia tunyitanire nao githomo kia macakaya kwao Karura Kirienye thaa 8 umuthi ni undu wa gikuo giake Stephen Bogwa wa Tega kana wa Shushu. Ni maraturia tunyitanire nao umuthi na magatumenyithia mathiko magakorwo me muthenya wa Aramithi mweri 24 na matitwirite magakorwo me kundira imagine magakorwo me kwao mucii na ni handu ha family uria watuhe ndeto yo ni Masiwa Irimo Bogwa. Hari na kimenyithia kingi ni turamenyithio gikuo kia mwari wa ithe wito Grace wa Jiko Kariuki kana wa Kahio. Gikuo kia Grace wa Jiko Kariuki kana wa Kahio ni mutumia wa mutigaire Wilson Kariuki Mushiri. Kwao ni kuria Rwaka Kariuki Drive hakuhi na kanitha wa ACK Christ the King. Macakaya ni marathie na mbere gwake mucii na igongona ria mathiko rigakorwo ri muthenya wa Jumatano mweri 23 kanitha-ini wa New Rwaka thaa 5 na thutha ucio ahurukio gwake mucii hakuhi na kanitha o ucio wa Christ the King. Macakaya mauma maingi kana ndumiriri cia mathiko ciuma nyingi tondu hari na kimenyithia kingi gia gikuo. Family ya mutigaire William Muthe Moguma. Family ya mutigaire William Muthe Moguma ni maratumenyithia gikuo kia maito wao Alice Jerry Muthe kiria kionekire mweri 19 ni ira. Maratwira tunyitanire nao githomo kia macakaya kwao mucii. Notices cigutarie to uguo icio ndaiga ni tugwikira notice board ni tugwikira murathimo tugithi na mbere na githomo. Thank you Anne Njoroge ni tondu wa gututhomera notices wega.
na no wega tukoya kanya ga kuhoera family icio ciothe cia gwetwo nĩ tondũ ona ithuĩ gũkorwo atĩ tũtirĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio makuĩrĩirwo ti kwagĩrĩra nĩ tha cia Ngai, na koguo tuoya no korwo tũtikũhota gũthiĩ gwĩtwara personally, rekei o mũndũ akoya ikinya ithenya rĩake tukahoya Ngai na nĩgetha amahe wega wake. Nĩ ihinda rĩa tithe arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho ingĩ oro ũguo, nĩ ihinda rĩanyu, na ũkoya ituhe rwĩmbo. Tithe arĩa marĩ na tithe. Rekei tũkĩnyitanĩre kũhoya. Ithe witũ we wĩ igũrũ nĩ tũkwĩnyihia mũno tondũ wa gũtũhotithia gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũkĩmenyaga ti kwagĩrĩra gũkĩra arĩa angĩ ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciana ciaku Mwathani ciĩ haha kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, cigĩathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa watũrathima. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa gĩothe tuona nĩ gĩaku Mwathani na tũgakũrehagĩra. Ithe witũ na tondũ nĩ ũtwĩrĩte o rĩngĩ atĩ rĩrĩa tweka ũguo nĩ ũgũturĩria mbura ya kĩrathimo, na ũhingũre ndirica ciaku cia igũrũ, kĩrathimo gĩitĩkage ta mbura. Nĩguo ithe witũ ndungata ici ciaku cioka Mwathani mwega, na ũrĩa ũkĩte gũkũrehera nĩ tondũ ũmũhingũrĩre njĩra ciake iria ihana ta mĩrango ĩhingĩtwo. Ithe witũ nĩ wĩkaga ũguo, na Ngai ithe witũ nake ũrĩa woka nĩ tondũ wa gũkũgeria ũndũ ũmwe, amu no tũrĩte ta ngeriai muone ũrĩa ngũmwĩkĩra. Reke ũrĩa ũgũkũgeria ũmũhingũrĩre njĩra iria arenda ũmũhingũrĩre. Ithe witũ we wĩ igũrũ, nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa 90 gĩatigara rĩ, ithe witũ kĩrathime mahote kũhingia mabataro mao me mothe, na itikae kwanangĩka ta ũrĩa twanona ikĩanangĩka. Ngai ithe witũ ũgĩcirathime rĩu ithe witũ mũtũra muoyo, na ithe witũ tũtuĩke a gwathĩkagĩra kiugo gĩaku hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwatha. Rathima ndungata ici ciaku no cihingũrĩre njĩra ciao kũrĩa guothe marĩkinyaga. Ngai ithe witũ magũrũ mao magakorwo nĩ marathime, kĩrĩa mahutia na moko mao gĩkarathimĩka, mĩciĩ yao ĩrathimwo nĩwe na maũndũ mao mothe. Na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũrũgame ithuothe nĩgetha tuine rwĩmbo namba 2 iria njerũ na 2 iria ngũrũ, na nĩruo tũkũnyita mũhunjia witũ geni naruo
na no ruo tukuheana mihothi itu na ruo tuo tukunyitithania maundu macio mothe na baigiriro iria njeru na iria nguru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twanyiha mũno mĩaraho ya ũmũthĩ tũkwenda gũgũtĩa nĩ tondũ wa ũkaru waku. Nĩ wega nĩ tondũ ndũnganagia andũ aku o ũguo tũhũ watũtũngania haha hena gĩtũmi twerekereria moko-inĩ maku ũtwarĩrie ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Jesũ atĩ kĩrĩa ngwarĩria ciana ciaku nĩ kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ wakwa. Tukayona ũmwe kuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa tũkire. Tũrathime na ũtuĩke wega, wega waku ũtuĩke wa gũtũigana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ikarai thĩ. Mwathani akumio. Kanitha wa Ngai Mwathani agocwo. Nĩ ũranyona njoera guoko. Mwathani akumio. Jesũ nĩ mwega
na hĩndĩ ciothe nocio nĩguo ũndũire wake, atĩ nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marĩtwa nĩ Priscillah Njeri wa Muigai, na nĩ nyendete Kristo nĩ kũnjiguĩra tha na akahonokia na ũndũ wa tha ciake. Nĩ ndĩramũkenera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kuona nĩ kwagĩrĩire heane ndũmĩrĩri ĩrĩa angĩona nĩ yagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ndĩrenda kuoya kanya gaka gũcokeria our area dean ngatho nĩ kũhe pulpit yake, ona Kristiano othe nĩ gwĩtĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai wa muoyo wa mũrathime. Kũringana na ibuku rĩrĩa tũgũthomeirwo kana mabuku marĩa tũthomire kũrĩ arĩa mategũkinyĩte, tũthomire ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 6 kuma kamũhari kemwe nginya ga 10, na nĩ tũthomeirwo Luka 23:44-47, na nĩ tũkũrora thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na itanambia maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa tũthomire. Ibuku rĩrĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri rĩheanaga ũhoro ũrĩa gũtarĩ na mũtabaranĩria mwega wa mwathanĩre ihinda rĩu. No ũndũ ũrĩa mũno wa bata thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, na wa bata mũno ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ atĩ kũgacĩra gwa ciana cia Isiraeli gwokaga nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai, nakuo kũremera Ngai nĩ gwatũmaga magĩe na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na thimũ ĩrĩa ingĩenda tũrore thĩinĩ wa maandĩko maya nĩ atĩ gũthiaga atĩa twathĩkĩra Ngai na kũngĩthiĩ atĩa tũngĩmũremera. Ũrĩa ũcio ũngĩ, gũthiaga atĩa twathĩkĩra Ngai ona kũngĩthiĩ atĩa tũngĩmũremera. Lesson number 1. Ũndũ ũmwe ingĩenda twĩcirie ũhoro wa maandĩko maya nĩ atĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩ gũcokagia mĩtũrĩre itũ na thutha. Ciana cia Isiraeli kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ rĩrĩa mahandire na makĩrĩmĩra, rĩrĩa makinyire nĩ magetha, Ngai akĩrekereria Amidiani, magĩũka makĩgetha kĩrĩa gĩothe mahandĩte. Ngenda gwĩciria atĩ rĩrĩa Midiani mokire makĩgetha, andũ aya nĩ mainamire ngoro, na ũrĩa gwathire nĩ atĩ macokire mĩgũnda-inĩ yao makĩhanda rĩngĩ na makĩrĩma. Ũndũ ũrĩa mangĩakorirwo magĩka ũndũ ũngĩ, magĩka o ũrĩa mekĩte. Kwaga gwathĩkĩra Ngai gũtũmaga mĩtũrĩre itũ yage gũthiĩ na mbere, gĩtũmaga mĩtũrĩre itũ ĩcoke na thutha, mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩcoke na thutha. Rĩrĩa twaremera Ngai na mehia nĩ gũtũcokagia na thutha. Wathiĩ gũthiĩ na mbere, Roho wa Ngai agakũririkania gũkorwo ho kwa Ngai gũtirĩ nawe. Ambe ũcoke nginyo-inĩ ũhere maya na maya. No kũndũrekĩte ũguo nĩ ũngĩrathire na mũtũrĩre waku na thutha. Ngenda gwĩciria twĩna candidates arĩa maraikarĩra kĩgeranio by next week but one. Nĩ makoretwo magĩthoma na andũ a igeranio makanĩrĩra, ndũgathiĩ na karatathi o gothe rumu-inĩ ya kĩgeranio. Mwana ũcio angĩkinya nĩ agagwathĩka, athiĩ na karatathi, gũgathiĩ atĩa hihi kĩgeranio gĩake nĩ gĩgakanjwo. Na kũngĩgakanjwo, mwana ũyũ handũ ha gũthiĩ form 1 agacokera class 8 tondũ wa kwaga gwathĩka. Wa form 4 handũ ha gũthiĩ university na college agacokera form 4 kana ariganĩre tondũ wa kwaga gwathĩka. Mwathani akumio. Kai mwĩtoro tũinũke. Kwaga gwathĩkĩra Ngai mũtũrĩre-inĩ itũ nĩ gũtũrehagĩra mathĩna. Arĩa me ihiko-inĩ twĩna ma nĩ tũĩ rĩrĩa ndigano cioka tũcokaga na thutha mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũraria gwĩka ũndũ ũgakwama tondũ ona ũkĩgĩra mũtumia ũcio na gũkĩmũgĩra moko matheri. Ndirauga ndũgatware kĩndũ, appreciate mũtumia ũcio tũmĩte wĩkwo baba. No rĩrĩ ihinda rĩu nĩrĩo riuma rĩagĩrĩru, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka, tiga kũrũa, tiga gũtharia, tiga gwĩka atĩa, makarehe ndigano magacokia mĩtũrĩre itũ na thutha. Na kaũndũ ũngĩkire na mbeca iria ũthire gwĩtio nĩ wazee wa kijiji, ũkamba ũgacoka na thutha tondũ ũguo tiguo uma mũbango waku. No nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Kĩrĩkanĩro kĩrauga rekei twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, rekei mĩthiĩre itũ ĩkenie Ngai. Ona rĩrĩa twatuĩka nĩ tweingĩria na maũndũ matagĩrĩire ta ũici, kĩrĩkanĩro kiugaga maathani ndũkanaiye. Rĩrĩa waiya wathiĩ wohwo njera mĩaka 10,
ugicoka gucoka aria mwaciaranirwo nao ni ngoka makinyira ringi. You curse the day you are born. Ni ugakemera muthenya uria waciarirwo tondu ni ukemena no ni tondu ni wagire gwathikira maathani 10 ati ndukanaie. Reke tuthure kwaga gwathikira Ngai. Undu ucio ungi ingenda twicirie kiria gigituma Ngai arekererie thu miturire-ini itu, ona kiria kingituma miturire itu igacire ni uhinga. Ngai ni athuire uhinga. Ciana cia Israeli tungithoma ibuku ria Exodus ni turona uria mathiaga makahura Ngai cenga. Ngai ndungimuhura cenga. Magathie makainamirira Ngai cia mihianano. Na andu ani mahitirie muno tondu ni matumire Musa ndakanone bururi wa kiraniro. Tondu riria wathie ugiciria no uhure Ngai cenga, Ngai ni onaga. Etagirira muthenya wa magetha. Murenda gwiciria Ngai ndangierekereirie Midiani riria ciana cia Isiraeli ciahandire. No ni tondu ni endete kumaiguithia ruo. Akireka mahande marimire no hindi ya kugetha akirekereria thu. Riria twakorwo no hinga thiine witu Ngai ni etagirira tuthie na mbere. No muthenya wa uru ugakinya akarekereria thu ikananga miturire-ini itu. Juga ndi muhunjia ndi mama blessing. Ngai andoronaga kithiini wakwa. Mithiire yakwa ya maundu ri ndi no hinga thiini wakwa. Hari andu atatu ngitangitwikira hinga. We mwenyewe na Ngai na ngoma. Na wakorwo no hinga thiini wa mithiire yaku muthenya wa kugetha Midiani no irerekererio. Mwathani akumio. Ukona andu angi atongoria Ngai ni atwihokera nene. Twathie twetia basari ya ciana iria thini, iria itari no hoti, iria itari na aciari. Twauga twathie kumarihira cukuru na we Ngai ni arathimite mucii waku wina school fees. Ugathie kurihira ciana ciaku. Ciana icio ikaga githomo. Nake Ngai witu ti muria nguru. Etagirira muthenya wa magetha. Akareka ciana ciaku ciage kurega primary. Ciana ciaku itikurega secondary. Ciana ciaku itikurega university. Marikia ngoma agoka akagetha. Uroe mwana waku ni aguthie wira agatuika niwe uroka kwendia dawa. Agatuika ni woraia na nginya kwao matiagaga kindu. Ngai akenda gukuiguithia ruo ni tondu wohinga. Nake mwana uria weciririe ati ndeguthie wega Ngai ni tondu he is not a respecter of a man. Ndaroraga githomo agoka akambararia mucii uria. Nituhurire Jesu ruhi ni tondu ni araturuta muthenya wa umuthi. Reke ituthure uhinga. Uhinga ni utuiguithagia ruo. Uhinga ni uri ruo. Uhinga ni waiguithirie ciana cia Isiraeli ruo. Ni tondu Ngai arekaga oke atugethere magetha. Mwathani akumio. Kwaga kuhoya. Kwaga kuhoya ni mehia na ni kwaga gwathikira Ngai. Kirikaniro kiugaga hoyai mutegutigithiria. Riria twaga kuhoya tugakorwo in a comfort zone ni tondu ni njikarite wega. Ciana ciakwa ni irathie wega. Ndi wabici iria nene muno. Mawira makwa ni mareka wega. Tukaga kuhoya. Ndenda kumwira kanitha wa Ngai for a free. Ni kuri kindu twitaga the enemy ahead. Thu mbere yaku. Ciana cia Isiraeli ko ni ciamenyete ati muthenya wa magetha Ngai ni akarekereria thu. Matingiagire gwathikira Ngai. Ni kuri na muthenya wao. Ni kuri na thu mbere itu. Na thu ino tukume attack na mahoya. Ati ciana citu iria irarikia class 8 wiciretio ratona mwana form 1 tondu mwana waku akoretwe mwega no mwathiki no nduhoyaga ni tondu wa thu mbere yake ukona kana gaku ni gagia mwana. Ndirauga kugia mwana ni kuru no ihinda riu nirio riagiriire handu ha gutwara mwana form 1 ukarera mwana tondu ndwa attackire the enemy ahead. Ndwa huranire na thu mbere yaku. Mwana akarikia form 4 agoka na ID akerwo ni aria angi mundu ni anyuaga njohi arikia form 4 muiretu akahika. Na ndirauga kuhika ni uru no mubango wothe wa muciari ni mwana wothe agie na kosi yake. No handu wa kosi ni tondu ndwahoire the enemy ahead akeanaga. Roho wa Ngai ni atuteithie. Tumenye kwaga kuhoya ni mehia. Tumenye kwaga kuhoya ni gugutuma thu igethe miturire itu.
Thunwe kugetha bururi witu twaga kuhoya ati tondu ni turageire na ithurano ciena thayo tutigithirie kuhoya kwina thu mbere itu na twaga kuhoya ni guka kugetha magetha. Ngai wa muoyo atuteithie twarahuke na tutuike ahoi ni undu wa thu iria tutoi mbere itu ati riria yatua guka igakora ni twikirite the full armor of the Lord, ni twihumbite matharaita, ni turi ahoi, ni twihoyagira ni tondu wa muthenya ucio tutoi. Mwathani akumio ni turona media-ini uria andu mareka mohiki mathaka thutha wa mieri 6 tukaigua ni moraga. Niki? Tondu matiatakire the enemy ahead. Eciririe ni akinya riria hika ndamenyire ni hari thu ya kihiko yetereire kihiko giake akiaga guthie na mbere na kuhoya agitigithiria. Ngai tuteithie tutigatigithirie kuhoya onokorwo urahoire undu urekikira umenye wega ati undu wothe wa akwaya na mahoya no nginya usustain na mahoya tondu thu ituranaga ithiururukanagia naguo igutunye. Ngai wa muoyo atuteithie. Ndirenda kumwira this for free ati magetha ngoma ni amendete kwi mahanda, magetha ni mariruo kwi mahanda. Ndirenda twike undu practically wina ekemwe ya mugunda ukahanda mbembe ciaumira ukona irorire 5 hukerarire 5 kwi eka ngima ndigwiciria ni turakaraga muno tuthiaga ukoya mbembe icio 5 ugacokereria. No ndirenda wicirie riria warikia kurimira ugeciria riria ukuna mbembe cia gucina na githeri. Mundu wa mbere ni nyoni ukwiraga mbembe ni irakurire, wa keri neighbor yaku wi ng'ombe ni athire gutua, wa gatatu andu aria nangi magagukahurira makiigaga thi. Magetha ni mari thu nyingi andu a Ngai versus tuonire huko erutire tu iki no twathie magetha thu ni nyingi muturira-ine witu niguo tuhana. Gutire mundu thuire kindu kiega riria mwana waku agimara niguo ngomaugaga uyu ndagatuika uteithio thiini wa muci uyu ndakagacira kihiko giki gitikarugama bururi uyu no urirwo ona tukinyite haha. Rekei twarahuke andu a Ngai tuhoere thu mbere itu, tuhoere magetha ma muturire niguo thu ndukamene. Ukona mundu ambiririe muhunjia munene agacoka akagethwo ni ngoma ni tondu ni athire in a comfort zone agiciria ni akacira agiciria ni akinya na ndoi thu iturage hiuranagia nake. Ngai wa muoyo atuteithie twarahuke tuhoe ni tondu wa thu mbere itu. No ndu ri ungituma Ngai nake atume miturire itu igacire na yage kugethwo ni thu ni kuhoya na kuhera. Turimire irio ici na kuhera, turimera magetha maya tukenda kugetha kuhera thaa ciothe, kuhoya thaa ciothe na gukorwo na kirigiriro. Ciana citu cia candidates ni ciirigireire kigeranio, koguo ndina mairari vaici utuku na muthenya. Andu aria merigireire maundu wikiria wirigireire no na trust ra Ngai, koguo rokira ukarimira kindu kiu tondu ni ukirigireire. Rekei twirigirire ngina kanitha itu mohiki mathire ku St. Max Mukui tondu ni twateire kioneki. Rekei twirigirire ati kanitha witu ni urirehagwo mohiki matheru, kanitha witu Ngai ni agwika. Mundu wina kirigiriro ni arimagira kirigiriro kiu. Tuhoere ciana citu Ngai atuhithire anake na iritu niguo kirigiriro gitu gikinyanire. Magetha maitu matikagethwo ni ngoma no tuke tumagethere haha kanitha-ini tugi celebrate mawiko ma Ngai. Mwathani aheo goci. Rekei tuhurire Jesu ruhi. Ithomo ritu ria keri turionire thiini wa Luka kamuhari ga 23:44-47. Ibuku riri riandikirwo ni Luka na rionanagia Jesu niwe muhonokia, niwe wari muhonokia wa Israeli na niwe muhonokia witu muthenya wa umuthi. Na thimu iria ingenda tuone thiini wa ibuku riri twathoma ni ati Jesu akuire niki. Torio ciongi hihi ni we Jesu akuire niki? Jesu akuire na miaka igana?
33 years. Akuire na miaka 33. No twecirie Jesu akuire niki. Lesson ere igenda twirute thiini wa gikuo kia Jesu Kristo. Undu wa mbere ni ati akuire niguo aturehe hakuhi na Ngai. Riria Ngai arorire akiona mundu, akiona ni araihaniriirie nake, akiguatha akiruta muru wake wa mumwe, agitunengera ni undu wa hinya wa mutharaba tuhotage guthie tukumukinyira, agitukuhaniriria nake na undu wa hinya wa mutharaba. Na ungithoma thiini wa Efeso 2:13 kana uthome thiini wa 2 Corinthians 5:21 kuona uhoro uyu kiria giatumire Ngai witu atuiguire aturutire muru wake wa mumwe niguo tumukuhiririe. Undu wa keri ni ati Ngai akireka Jesu Kristo akue ni atuonie unduire na mutugo wake, ati mutugo wa Ngai witu ni wendo, agitwenda na wendo munene, agitunengera Jesu Kristo oke akue aite thakame mutharabaini niguo tutherio mehia maitu, niguo rio gwitikira guthura mehia thure maturane na Jesu Kristo. Riria twehia ni tukoragwo tukigrieve, tuiguithagia ruo roho wa Ngai tondu ni ayuragia atiriri ni hari hagitumi gia kureka mwana wakwa wa mumwe akue mutharabaini. Nikei twetikire ati Jesu akuire niguo tutheragio mehia, na Ngai agituonia karakta yake ati ni wendo, tugiage na wendo, twende maria Ngai endete na tuthure maria thurite. Undu ucio ungi wa gatatu na wa hinya muno kiria giatumire Jesu akue, akuire mutharabaini niguo tutuike kiria gwatumire akue. He became that we may be. Agituika niguo tukorwo. Atuikire ki? Agituika muthini niguo tutuike itonga. Na ndirenda kuga gutonga ni mbeca. Ugima wa mwiri ni mbeca, ni utonga. Kugia ciana iragwathikira ni utonga. Kugia bururi utararuo ni utonga. Agituika muthini niguo tutongage. Akimenwo niguo twendeke. Akirwara agikuwa mirimo niguo tuhonio na niguo tuthinikire, niguo turwarire. No ndenda kuga muthenya wa umuthi ati ngoma aratunyarira tondu tutimenyete hinya wa mutharaba. Ni ndirenda twarahuke tumenye hinya wa mutharaba, twaririe ngoma na rurime rwitu ruge ati ngoma ni njui hinya wa mutharaba. Ni ndiraturwo umuthi, rucio ndigakorwo ngiturwo ni tondu Jesu ni araguireire mutharabaini. Umuthi uciana ciakwa itire thukuru ni school fees, rucio ni igathie ni tondu Jesu arakuire mutharabaini, arakuwa mathina makwa niguo nyuike wa kuona, niguo ciana ciakwa ithome. Mwathani aheo goci. Menyerire kweno Jesu arakuire mutharabaini na ndirauga ndiguka, niguka no nduhana ta mundu utahoyaga, nduhana ta mundu utoi hinya wa mutharaba. Na ni wega kwarageria ngoma ukamwiraga ni uwi, ukoretwo ukihoera muthuri waku kana ciana ciaku kana mutumia waku kana itura ritu, tukoretwo tukihoya ni unyui wa ndawa na njohi. Ndirenda gukwira muthenya wa umuthi, he became that we may be. Hinya wa mutharaba ni uraruta wira kwaria marawitikia, kwaria marambararia witikio wao. Koguo riria muri waingira gwaku na ni mwana waku uthomithitie, ni mwana waku wina kirigiriro, ariria ngoro yaku. Ni aroka Jesu, ni aroka, ni aroka gukurathima, ngoro yakwa tiga kuinama, Ngai waku ni aroka. Reke ngoma amenye ni uwi ati Ngai waku ni aroka, ati waku ni agukwireire mutharabaini. Reke amenye ni aroka. Uturwo kuu reke gutiga kuinamie ngoro. Reke ngoma amenye Ngai waku ni aroka. Ariria ngoro yaku, reke ndikainame
nĩ tondũ ngoma aratũ-torment na kũinamia ngoro citũ nĩ maũndũ marĩa tũragerera. Warora mbere na thutha gũtirĩ na ũtheru, no rĩrĩ Jesu nĩ aratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa mũtharaba. Ndĩrenda twĩkie hinya wa mũtharaba rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũracenjia mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ mwĩhoko witũ wĩhe Jesu, mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro wĩhe Jesu. Tũtikainamio nĩ ciana citũ, Jesu witũ nĩ aroka. Nĩ tũhũrĩrei Jesu rũhĩ, nĩ tondũ nĩ arota gũtwĩka wega. Rekei ũkorwo tũrĩ ahoi. Kũhoya nĩ gũgũtũma tũmenye hinya wa mũtharaba. Ndĩrenda kũmwĩra nama Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ndũngĩtũra ũmũthaithĩte from Sunday to Sunday, no kaga kuona kaũndũ kega karekĩka mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo kana tiguo? Maga gwĩkĩka mothe mũthenya ũmwe, tondũ rĩrĩa twahanda indo ciothe igĩkũranagĩra hamwe. No ndĩrenda kũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ wakorwo na mawĩiguithanĩtie na Ngai, onokorwo nĩ maritũ marĩkũ, kĩrĩkanĩro kiugaga many are the affliction of the righteous. Maũndũ no maingĩ makoraga andũ arĩa athingu, no Ngai okaga akamakũra kũrĩ mo mothe, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. Na ndendete wĩra wa mũtharaba ũkĩũrĩra thĩ, nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo nĩ rĩkoragwo na Passover. Thakame ĩno ĩraitirwo mũtharaba-inĩ rĩrĩa ngoma akagũkũ-attack, tondũ nĩyo ũrindaga mũciĩ waku, nĩyo ũrindaga ciana ciake. Mũthenya wa magetha woka, ngoma agoka gũkagĩa na Passover, akahĩtũka, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩtiria thakame ya Jesu. Ngai wa muoyo atũteithie twende Ngai tũtarĩ na ũhinga, twĩiguithanie na Ngai tũtarĩ na ũhinga, tũkorwo tũrĩ ahoi tũtarĩ na ũhinga, tũmene kĩrĩa athũire. Tondũ niĩ nĩ makaga mũno rĩrĩa tũgũkampeinĩra ngoma. Nũĩ ngoma ũrĩa agũthũire hihi? Nũĩ rĩrĩa ngoma agũthũire? Why do we campaign for him? Tũmwĩkagĩra campaign nĩkĩ? Na nĩguo atũthũire. Araraga agĩthugunda ũrĩa agũgwĩka ũũru. Mũndũ ũyũ wĩna ũhinga akamũhũthĩra handũ heke maũndũ marĩa mena bata, akarara agĩciria ũrĩa kwananga mũciĩ waku, ũrĩa kwananga ciana ciaku. Nake Ngai ũramũtua hau. Wakorwo ũtarĩ mũhoi nĩ ũkũhobanĩrio, no nake ũrĩa ũreka ũguo-rĩ, mũthenya wa ũũru nĩ ũrakinya. Na Ngai arekererie Midianites, arekererie Midiani ciũke ũgethe. Na nĩ ũhoro wa kĩeha ũgĩtuĩka we nĩ tondũ wa kwaga kũhoya, kana nĩ tondũ wa hinga, nĩ ũgũtũma rũciaro rwaku rũcabe. Ngakinyaria ciana waganu wa maithe mao kuma rũciaro rwa gatatũ nginya rwa kana. Nĩ atĩ ũreka, nĩ atĩ ũndĩreka, ingĩtũma thiongo wakwa akarĩra, ingĩtũma thiongo wakwa rũciaro rwake rũgakorwo rũtarĩ na thayũ. Nĩ ũhinga ũrĩkũ ũyũ ndĩnaguo niĩ ndĩ Njeri, ũngĩtũma rũciaro rwakwa rwa kana rũgakorwo na ruo? Nĩ itemi rĩrĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũtema rĩa kũhoya nĩ ũndũ wa ũũru ũkerekerio kwĩ rũciaro rwakwa? Ngai atũteithie, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga the gate of hells will not prevail in the children of God. Andũ arĩa makwĩiguithania na Ngai, ona mĩguĩ ĩngĩgaikio itherereke kũrĩ ithuĩ, okorwo nĩ twĩhandĩte wega, okorwo nĩ tũrũgamĩte wega twĩ thĩinĩ wa Ngai, Ngai nĩ arĩtunangagĩra. Mwathani aheo goci. Rekei tũhũrĩre Jesu rũhĩ. Nĩ aratũrũĩrĩra, hinya wa mũtharaba nĩ ũratwarĩrĩria, nĩ aratwĩka maũndũ mega, nĩ aroka gũtũruta ũũru-inĩ, nĩ agũtũma thũ ndĩgoke gethe mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai nĩ atũteithie na tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩiguithanie nake, tũmwende mũno makĩria, tũtuĩke ahoi na tũtuĩke athingu, nĩguo haro iria itũkoraga, maũndũ marĩa matũkoraga, akora twĩtheretie na tũrĩ athingu, nĩ akorwo haro citũ. Ngai witũ ndakenaga rĩrĩa tũrahera, Ngai witũ ndakenaga rĩrĩa tũrarĩra. Twĩiguithanĩtie nake, arenda tũririkane hinya wa mũtharaba rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
we hau na ni ura trust Ngai muturire-ini waku wina kaundu urera Ngai ndirenda witikanirie na nie hwaini wa umuthi miaraho ya umuthi ati hinya wa mutharaba ni ukuruta wira ni ura trust Ngai kaundu karakuhinyiriria ndirenda witikanirie na nie miaraho ya umuthi ati hinya wa mutharaba ni uraruta wira we hau ndonete muturire waku Mwathani na Jesu Kristo ni akuire ni tondu ithui ndirenda woe guoko iguru raise your faith abararia witikio waku abararia witikio waku unyitanire na witikio wakwa muthenya wa umuthi tucoke tuone Ngai witu ekaga atia ni aroka Jesu ni aroka guturathima ngoro yakwa tiga kuinama Ngai waku nĩ aro. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku aya magwĩtĩkia na moete moko mao na igũrũ nĩ tondũ marĩa marahĩtũkĩra. We ũthuthuragia ngoro cia andũ Ngai mwega na mũigua tha igũrũ rĩa hinya na wathani ũrĩa ũhete thĩinĩ wa mĩaraho ĩno Ngai. Ndahoya wega waku umakinyire. Ndahoya nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba ũgarũre mĩtũrĩre yao. Kũrĩa kwĩna ndwari nĩ twaria ũhonia nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. Arĩa marakwĩhokera nĩ tondũ wa mĩciao na ciana ciao nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba Jesũ Kristo nĩ ndanĩrĩra ndauga kũgĩe na hinya mwerũ. We Ngai wĩ tha nyingĩ, tha ciaku icenjagia maũndũ. You are God who is a breaker. Ndũkĩbreki mĩtũrĩre yothe maũru marĩa mothe mokĩte. Kinyĩria ciana ciaku wega waku Ngai. Arĩa mainamĩte ngoro nĩ ndamahoera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. Reke ngoro ciao cinamũke nĩ tondũ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Reke tũnyitanĩre ihoya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũkumia nĩ tondũ wa kũreka tũigue kiugo gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũtuga no ũtugi wa magegania. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũruta mwarimũ mwega, nĩ watũthomithia. Nĩ twahoya tũtuĩke eki a kiugo gĩaku. Twahoya mĩtũrĩre-inĩ itũ yage ũhinga. Mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkorwo tũrĩ ahoi. Tũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai. Nĩguo mũthenya wa ũru ũgatũhitha. Tũkorwo twĩiguithanĩtie nawe Jesũ Kristo. Tũtũre tũkwendete nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩno ĩrĩa ĩ mbere itũ. Nĩ twagwĩtĩkĩria maũndũ mothe ũtaware nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twatĩkia. Amen. Ngai wa muoyo mwĩke wega na mũrathime. Nĩ aroka, nĩ aroka gũtũrathima ngoro yakwa kũinama. Thank you kuri Ngai. Thank you Mama Blessings nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo kina hinya mũno na gwĩtĩkia o mũndũ wothe nĩ oya ithenya rĩrĩa rĩrĩ rĩake. Kia kĩhunjio kĩu gĩothe nĩ kũhoya na nĩ tũĩ nginya mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩ ti tũhũ gũturagia andu. Angĩkorwo ndũĩ hinya wa mahoya geria Ngai ũyũ. Thĩinĩ wa ihoya nĩ kũrĩ ũhotani. Thank you Mama Blessing nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai atũrĩa kũiyũrĩrĩirie na nĩgetha wonage gĩa kũgayana na ndungata ciake. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Nĩ thank you nĩ tondũ kũndũ gĩkĩ Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtinoka tũhũ nĩ atwarĩria na njĩra nene mũno. Jesũ atũrathime na atuĩke wega ithuothe nĩ tũkũrĩkĩrio na mahoya. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthigua Mwathani, ndingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ
noria muhonokia wakwa nindeha nditeigai kondoko ngekwe ugwati kondoko ngekwe ugwati kondoko ngekwe ugwati. Bwana Yesu asifiwe. Ndi mwega nihonoketio ni mwathani Jesu, ndiramucokeria ngatho ni tondu wa kuhe muthenya wa umuthi. Ningumuria murugame nigetha tuhoe ni tondu ni twakigua kiugo kia Ngai kiu kiri na hinya. Rekei twambe tuhoere muhothi. Ithe witu mwene hinya wothe ni tukwenda gugutia muno na gugucokeria ngatho ni tondu indo ciothe njega ni kuri we ciumaga. Thank you Baba ni tondu wa gutuhe gicunji giki twarehe nyumba-ini yaku mwathani kuma mihuko-ini itu. Uri muhothi wa kwiyendera nigetha wira waku thiini wa kanitha waku ona nja ya kanitha waku mwathani utuike wa kurutika. Thank you mwathani ni tondu ni tuya indo ciothe ogwata ithue ene ni ciaku Ngai ona thi yothe ni yaku. Twagikuhoya rathime indo ici igithi kuruta wira ucio na aria maruta mwathani witikire kumaririkana na aria matanahota kuruta Ngai ni tondu ni manyihanyiheirwo. Baba witu ni turamaneana moko-ini mega moko maku ni tondu we ni we Ngai uri urathimanaga gitikire gucemania na mabataro ma ngoro ciao. Twahoya twitikitie ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu. Ni tukwenda gugucokeria ngatho na gukunenehia mwathani ni tondu wa gutuhe mweke nigetha tuke guku nyumba-ini ino yaku ithe witu wa iguru nigetha turathimwo. Thank you mwathani ni tondu tuoka thiini wa nyumba yaku tukaga ugatwaura maria maturituheire Ngai. Tugakaga tugakurehera mwathani nigetha uturathime ona nigetha utuike wa gutuhe ni tondu ni tuya ati twaringaringa ni utuhinguragira mwathani. Baba mwega ni wega ni tondu wa guturathima ona waturathima na nyimbo iria tuinite umuthi mahoya maria tuhoete ona kiugo kiu giaku mwathani kiri muoyo. Baba witu nigetha tuhote kwarahuka ona nigetha tuhote ona kuhoya nigetha cioneki citu itigatuike cia kwanangwo ni ucio muru mwathani. Baba mwega ni twagutia na twakunenehia ni tondu wa ithue uhotithirie guka muthenya wa umuthi. Ni tuwe ni kuri na angi na kuu cikaro-ini matanahota guka thiini wa giikaro giki mwathani ni tondu wa maundu matiganite mwathani. Baba witu ni twakuhoya tungigacoka kuonana nao giikaro giki muthenya wa Sunday no tugagucokeria ngatho. Aria nao maremereirwo mwathani na matingihota guka ithe witu wa iguru thie na mbere kumatungata ona mari kuu cikaro ciao mwathani ni tondu Baba witu ni uratwirwo na cikaro citu tusitue giikaro giaku mwathani nigetha ono turathimagire kuo. Thank you Baba ni tondu wa mahoya maria utucokeirie ni tondu ni tuya ati ni utucokeirie mahoya maingi mwathani. Baba witu ona maria mangi ukuona matwagiriire ni twakuhoya witikire guturirikana. Twakuhoya uririkane arwaru aria mari micii-ini arwaru aria angi mari mathibitari amwe ni turamenya maritwa mao no angi tutioya ati mari kuu no we ni ui Ngai. Twakuhoya umaririkane. Thank you ni tondu wa kiheo kiu kia mbura tuhete tuteithie nigetha tuthie na mbere tugitungataga migunda itu kuria arenda kuhandwo mwathani utuhe gia kuhanda. Baba witu na mawira maria mangi mothe marendeka micio itu ithe witu wa iguru ni tugucokeirie ngatho ni tondu ni ututeithagia tukahota gwika kiumia kimbere twakineana moko-ini maku. Maundu maria mari mbere mwathani ona mo mothe nigetha tuhotithie kumeka. Maria marenda mbeca twakuhoya tuhe, maria marenda presence itu mwathani ona mo mwathani ni twakuhoya ututeithie nigetha tuhote kuma-attend. Witikire gutwarana na ithu ithe witu wa iguru ona mathaa maria matigarite thiini wa muthenya wa umuthi ona mo turamaneana moko-ini maku Ngai. Baba witu ni twakuhoya witikire gutwarana hamwe na ithuĩ no tuhe wega waku wa iguru utu dismiss na blessings ciaku mwathani o ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogia na ithuothe riu na hingo ciothe. Amen.
Thank you muno nĩ tondũ wa gũka. Thank you a blessing gũtũrathima na kiugo kĩa Ngai, onawe Susi nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega. Ngai witũ arotũrathima, tũngĩkona na rĩngĩ mũthenya wa Sunday no tũkamũcokeria ngatho. Mumagare na thayũ. God bless you. Nĩ wega captain witũ nĩ tondũ wa gũtũrĩkiria wega, nawe Jesu akũrathime na gwĩke wega. Niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Susan wa Maina, na ingĩ manjĩtaga wa Joy. Nĩ honokete kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, akamĩhe thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ. Nĩ itua ndiatuire rĩa gũtũra thĩinĩ wake nĩ tondũ wa mawega maingĩ ndanona akĩnjĩkĩra. Kuga Jesu amũrathime na amũhe kiumia kĩega kĩiyũrĩtwo nĩ irathimo cia wega wake, amũgitĩre kuma maũru-inĩ mothe, na tũngĩkagoma na Sunday no tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Na tũririkane kiumia gĩkĩ nĩkĩo ciana citũ irambĩrĩria igerio, arĩa marĩ na class 8 na form 4 makanjia next week but 1, koguo tũmaririkane othe nigetha Ngai witũ amahe ũhotani wake. Hau niho tũgũkinya service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu witũ amwĩke wega. Tũkũrũgama tũrĩkie na rwĩmbo rwa namba 47 iria njerũ na 38 iria ngũrũ. 47 iria njerũ na 38 iria ngũrũ. Kwaya mũtũtongorie. Tora tola vime twakoya, tura